No twakinya ũguo tũkĩanjĩra, nĩtuonire he ciũria ingĩ nyingĩ mwatũmire gũkũ thĩinĩ wa studio, mũgĩtwĩra nginya anake kana andũ ethĩ, tũtige kuga andũ anake kana airĩtu, tũmete ayuthi, tuge ayuthi matirathiĩ makanitha-inĩ, ayuthi nĩ maregete gũthiĩ kanitha, ayuthi nĩ maregete gũthiĩ nyũmba cia ihoero. Ũgakoraga atĩ wathiĩ kanitha, mwena ũyũ wothe ũihũire atumia akũrũ na ũyũ ũngĩ ũihũire athuri akũrũ, anake na twana twana tũrĩa twa sandi twĩkuo kana twa junior youth. No gwakinyĩrĩra andũ aya a yuthi, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩragiria andũ aitũ marege gũthiĩ kanitha? Nĩ kaũndũ tũrathondeka gacoka gũtũgia thutha-inĩ. Macio nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Bishop Gaca wa Njiriri, twarĩ na kiumia nake kiumia gĩthiru. Tũgũthiĩ na mbere na kũrania ciũria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, na no egũcoka arute mũgambo wa itua rĩrĩa rĩarekirio nĩ igoti rĩnene rĩa Supreme, tondũ ũyũ nĩwe ũmwe wa arĩa makoragwo marũgamĩrĩire makanitha marĩa metagwo makanitha marĩa meragwo ma kĩroho ma gũkũ Africa na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Kũhana atĩa, Bishop? Ndĩ mwega. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ĩ, twĩrĩgaine Jumatatũ wiki ĩyo ĩrathirire. Na Mwathani nĩ amenyereire na akanjĩka wega na ngakena. Na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo na kamweke gaka, ndiragatĩkia oro ndigatĩkaga oro ũguo. Nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa management ya Royal Media, especially Inoro rĩrĩ ritũ twendete mũno rĩa kũnora andũ aitũ. Ngeithie mwĩroreri witũ, ndĩmwĩre njĩtagwo Bishop Gaca wa Njiriri na ndĩ presiding bishop wa makanitha mothe ma Stewarts Revival Pentecostal Church, kanitha wĩ Outer Ring Pioneer Estate, tũkang'ethera Kariobangi South. Na ũndũ ũmwe ndĩ chairman wa the umbrella body ĩtagwo the Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Na nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ, and especially Friday mweri 24, hĩndĩ ĩrĩa gwatuirwo itua rĩrĩa rĩratuirwo nĩ igoti rĩa Supreme Court, marĩa andũ atano atatũ marahetũkia ũhoro wa LGBTQ, na nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩria ũhoro wa andũ a hũra ũmwe magĩe na association yao, nĩ NGO. Na nĩ tũrathaitha mũno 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 na mũthamaki wa bũrũri, tondũ wa mbere ona tweheretie ũhoro wa ndini, tondũ nĩ tũronire wa mbere ũrĩa ũraregire ũmwe nĩ mũithĩramu na Njanjo uko arĩa atatũ nĩo maretĩkĩrire kũ accent ũhoro ũcio. Na nĩ tũkũhoya Ngai mũno, tondũ nĩ tũĩ president witũ nĩ mũndũ wendete Ngai, na nĩ tũramũthaitha eke ũndũ onake atũteithia. Nĩ tũkwenda na nĩ ngwaragia na wakiri ũmwe rũcinĩ wĩtagwo Harrison Kinyanjui, na njĩra nĩ marandĩki mena petition, na nĩ tũronio na Attorney General nĩ andĩkĩte petition ya kuga Supreme Court ĩ yothe ĩtarĩrie nĩkĩ marenda kuga, tondũ ũrĩa tũĩ ũhoro wa ethos citũ na ũhoro wa mawatho maitũ nĩ tũĩ nĩ illegal, na ũhoro wa gays na lesbian ũngĩnyitwo ĩyo nĩ mĩaka 15. Na rĩu ũrore NGO ici iroka, ona tũkĩaragia tondũ tũraria ũhoro wa youth, nĩ kũnina marenda kũnina rũciaro rwitũ rwa rũciũ, tondũ andũ aya nĩ andũ nĩ ma NGO, nĩ andũ mena mbia, nĩo marageria nginya kũband ũguo ciana ici citũ igũka ciambĩrĩrie kũnyitwo, ciambĩrĩrie kũrikurutwo kwĩ waganu, waganu ũcio wa mũthee, ũkorage nĩ twanina rũciaro rwitũ, ciana citũ nĩ ciathira. Nĩkĩo tũrarũgama as an umbrella body ya FEICCK. Ũhoro ũcio nĩ tũreganĩte naguo piũ, na tũkauga ona ithuĩ no tũgũthiĩ magoti-inĩ macio. Nĩ tũkwenda matũtarĩrie nĩkĩ marageria kuga, na nĩkĩo wonire ithuĩ ta kanitha nĩ twaregire na tũkiuga constitution ĩyo yahetũkirio, tondũ ithuĩ nĩ twamĩhũrire no ndĩarĩ njega. Na nĩkĩo tũrauga constitution ĩno ĩho ĩngĩtuĩka implemented, nĩguo mũngĩmenya nĩkĩ kĩu kĩahetũkirio. Tareke tũcoke harĩa thutha twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya a LGBTQ mararũgamagia kĩhoto, makauga atĩrĩrĩ, ĩ mathiĩ igoti-inĩ, tondũ igoti nĩ rĩa everyone, ndwagĩrĩire kũrio nĩ atĩ maũndũ marĩa wĩkaga keheri-inĩ na mwendwa waku. Rĩu wa mbere Tondũ atĩ ona ithuĩ tũrĩ straight rĩ, kana tukiuga straight kana ũrĩa tũriuga tũrĩĩta rĩ, tũtiũragio nĩ atĩa wĩkaga nĩgetha ũheo motungata ma wa igoti. Mbere kuburi ndĩngĩhingũra, kuburi ĩhingũragwo nĩ cabi. Na ona maandĩko nĩ maregete thĩinĩ wa Roma 1 kamwari ga ikũmi na Roma 1 kuma kamwari ga 18 gũthiĩ nginya 27, rĩrĩa andũ metuire nĩ ũgĩ, Ngai akĩmarekereria marũmagĩrĩre maũndũ marĩa ngoro ciao ciĩriragĩria. Ũgakora nginya arũme nĩ matigire maũndũ ma ũndũire Makwenda gũkomania na andũ anja, nĩ kĩrĩkanĩro kiugĩte. Nĩ Mwahari wa kĩrĩkanĩro 27. Kiugĩte ũguo. Na Ngai akĩrakara to mwetuire mũrĩ ũgĩ, Ngai nake akĩrakara akĩmũrekereria. Nĩkĩo wonire Sodom na Gomora. Bibilia yugaga maitĩrĩirio mwaki na ũbiriti, makĩninwo nĩ ũndũ wa waganu ũcio waihũrĩte Sodom na Gomora. Naguo bũrũri witũ tiga rĩu ũkristiano, ndĩrakena to nginya mũithĩramu nĩ ararega, gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra. Na nĩndĩronire, by the way, ona bũrũri ũyũ tũriganĩtie wa Uganda, na rĩu Bible, ona ũngĩthoma Bible ĩyo ndĩrakwĩra 118, ĩraria andũ magĩtiga ũndũire ũrĩa wagire kũrũmĩrĩrwo wa mũndũrũme na mũtumia, the opposite sex. Na nĩkĩo ũrona harĩa nĩ marorĩra thĩinĩ wa constitution. Ngonage nĩ wakiri ndĩrageragia kwaria nake, ngaigua ĩgwetetwo kiugo sex, ĩkaga kũ-define kana nĩ Nĩ sex opposite. ĩrĩkũ? Nĩ sex Kana nĩ ĩrĩkũ? Kana nĩ heterosexual kana nĩ One homosexual? Nĩkĩo rĩu marorĩra karupũhũrũ kau. Na ithuĩ nĩ tuonete ta kanitha tũkĩgeria ta kwanĩrĩra, tũkĩanĩrĩra, tũkĩanĩrĩra, tũkiuga katiba ĩno ti njega, andũ makĩaga gũtũigua. Ndĩragĩkĩre ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya wĩ ta mũtongoria wa kanitha iria ciĩtagwo cia indigenous. Yes. Mwĩtaga kĩ? Mwĩtaga The federation? Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Na tũrona ona bũrũri witũ wa Uganda, Uganda Neighbor. Neighbor, kũratuĩka nĩ kuohwo maica, nĩguo ndĩronire watho nĩ ũrahĩtũkirio ira. Rĩu na ithuĩ nĩ tũraho na ndĩronire hena mũmbunge bado wĩtagwo Karuma wa ODM. Ĩ, na ũcio nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa SDA. Ĩ, nĩ arandĩkire marũa mbunge ũguo nĩ na ndaiguire ona Attorney General nĩ araririe na kũrĩa, ndiũĩ kũrĩa ararĩira ũguo. Nĩ tũrahoya tondũ president witũ, William Ruto, twarĩ nake mwena wa no tũkĩbinga katiba ũguo, nĩ tũramũthaitha mũno tondũ nĩ tũĩ nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na wĩtigĩrĩte Ngai, etĩkĩre kũrora ũhoro ũcio, kũingĩrwo magoti-inĩ macio, tondũ timo megũtwathĩra bũrũri witũ. Tareke throw the spanner into the works ona itarĩ tũraingĩra ndereti itũ ya nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ marege gũthiĩ kanitha, kana mũgambo wa andũ wa kanitha mbeũ njĩthĩ nĩ maraga. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũndũ gũtuĩka kũringana na ũkristiano, kũringana ta wĩ mũtarani na ta wĩ mũndũ ũthomeire ũhoro wa ndini rĩ, nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũndũ kwenda gũtuĩka nĩ ekũra ũndũire-inĩ ũcio wa mũndũrũme na mũndũ wa nja, akorwo mũndũrũme na mũndũrũme nĩ mareriranĩria? Rĩu, he kiugo ngwetire thĩinĩ wa maandĩko, andũ magĩtua nĩ ũgĩ, na ũhoro ũcio wambĩrĩirie tene. Ndå wona hĩndĩ ya Sodom na Gomora, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, waganu andũ makĩgĩa waganu ũgathiĩ ũgakĩra, andũ makagĩa na meciria mahana ma ũnyamũ. Ona maandĩko marauga meciria makahana ta ma ũnyamũ. Eh? Na rĩu rĩ, nĩkĩo Ngai akiuga nĩguo mweka, ĩ nĩ mwetua mũrĩ ogĩ, akĩmarekereria marũmagĩrĩre merirĩria ma ngoro ciao. No Ngai akauga nĩ arakarĩte, na nĩ auga ndagĩka ya mũthia acio ndona Sodom na Gomora maitĩrĩirio mwaki na ũbiriti, na waya rĩ, nĩo makahingĩrĩrio nja na magui thĩinĩ wa kũguũrĩrio, nĩguo maandĩko ma Ngai marauga. Ũguo nĩ ihoya ritũ tondũ wa mbere ona ũguo ũkwaragia ũhoro wa discrimination, mekuo andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa waganu ũcio, tondũ tũrawĩta waganu, na twĩkuo tũtikũmahũra. Ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkũmeta, nĩgetha tũmeke counseling, tũmeke deliverance, tondũ nĩ tũĩ mekuo andũ a mũthemba ũcio, tũmahoere nĩgetha tũmarute roho ũcio, tondũ ũcio nĩ roho, ĩyo nĩ spirit, nĩ ndaimono. Thank you mũno. Reke tũke kwanyu kanitha, na atungatĩri makoretwo makĩnegena na marauga atĩrĩrĩ, wathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, andũ ethĩ, na tũraria ũhoro wa kuma mĩaka 18 mũndũ arĩkia high school, nginyagia mĩaka ta 40, kana arĩkia gwĩka ũhiki nĩ ora kanitha, kana harĩa aratindĩkĩrĩrio nĩ mũtumia wake meke ũhiki kana merũhie ũhiki, hau no ho ũramona. Marĩkia ndũkamona rĩngĩ, ũgakora nĩ acũcũ me kanitha na aguka na twana tũrĩa tũnini. Nĩ muonete nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Reke njuge nĩ thiĩte ona bũrũri wa UK na ngakora kanitha nĩ gũthira ũrathira, makanitha nĩ gũthira marathira, na no tondũ na ũhoro ũcio ũkĩrĩ ona ũcio tũkwaragia nĩ ũronire no tũrakarĩte tondũ waganu ũyũ ũthiĩte ũgatonya nginya kanitha-inĩ wa Ngai. Nĩkĩo ũraiguire kwĩna ta rĩu he kanitha, na nĩtũrakena nĩ ũndũ wa Archbishop ũrĩa wĩ gũkũ wa Anglican. Nĩ Ole Sapit. Ole Sapit nĩ araregire kũnyitanĩra na ũhoro ũcio, tondũ nĩmetĩkĩrĩtio atĩ kuohithania kĩhiko kĩa mũndũrũme na mũndũrũme, na no igua nĩ kanitha wa Ngai. Waganu ũkaingĩra, ũkaingĩra, ũkaingĩra nginya kanitha wa Mwathani. Wa mbere rĩ, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ andũ kwenda thĩ gũkĩra kwenda Ngai. Magakorwo thĩ, tondũ rĩu kwĩna nĩwona rĩu nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa karne ĩngĩ ĩrĩa andũ rĩu kwĩna igugu rĩu ndĩmĩtaga mũnabii, ĩtagwo mũnabii, tondũ wenda ũrĩa akwĩra no egũkwĩra. Wenda gũka gũkũ ũtoĩ njĩra, ũgwĩkĩra Google akũrehe nginya gũkũ, athiĩ agĩkwĩraga gera hau, gera kona ĩyo, wamũria ũrĩa ũrenda nĩ egũkwĩra. Na wa mbere ciana citũ ikenda thĩ mũno. Gũkĩra kwenda Ngai. Na nĩkĩo ũrona maita maingĩ ũgakoraga kanitha nĩ ĩrora ciana, matikwenda gũka kanitha wa Ngai. No mũno mũno nona social media ici, magagĩkorwo kũu nokuo mararuta ona mawaganu maya. Ũraigua andũ makarikurutĩrwo, nĩ marikurutagĩrwo nginya waganu ũcio thĩinĩ wa social media ici ciũkĩte na internet. Rĩu ona mũraigua mũkũheo everywhere, ikorwo i handũ hothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kĩrĩa kĩratũma tũruci ciana citũ thĩinĩ wa makanitha, nĩ ũndũ wa gũ cramp their lifestyle yao. Tũgakorwo na ithuĩ ta kanitha tũtirenda gũthiĩ na ũrĩa mahana. Tũtirenda kũmarekereria meigue nĩ marerekererio gũtwarana na ũrĩa mahana. Nĩ tugete rĩu angorwo nĩ kũ dance, mũkaiga ĩhĩ mekũhũra ndarama iria cia tene na mekĩre nguo iria ndaihu. Wa mbere, gwĩ kĩndũ gĩtagwo doctrine na dogmas. Dogma, tuoka ũhoro wa dogma, nĩ mawatho marĩa ithuĩ twĩkĩrĩte ma kanitha. Ũgakora ta rĩu nĩ tuge twĩna ta rĩu he mũrata wakwa na ageithĩka harĩa arĩ, warĩa mũkũrinũ, ndĩrona akĩ Ĩ, warĩa mũkũrinũ, ĩ, ndamuona, Mũrata wakwa mũno, anjĩra ndĩmũgeithie. Ũgakoraga ciana citũ rĩ, dogma, ndauga dogma nĩ ta ũrĩa tũngĩhetũkia tuge atĩrĩrĩ, gwitũ kanitha wa Steward rĩu tũtirĩingĩraga na iratũ, kana tũrĩingĩraga tũrorete na thutha, kana tũrĩturagia maruo mũndũ wothe, kana tũgatĩnĩka thĩ gĩthomo gĩgathira. Icio nĩ dogma cia maũndũ marĩa Kana ithuĩ tũrĩkĩraga nguo ndaihu ya mabiriri. Tũrĩkagĩra nguo ndaihu. Na tũkoha gĩtambaya. Tũkoha gĩtambaya na tũkoha nginya matũ. Icio nĩcio ciĩtagwo dogma. Ĩĩ, ta rĩu tene ndĩ kanitha, tondũ ndarutirie kũhunjia tene, tuĩkire mũhunjia mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ũgakoraga tene nĩ kuohagwo tũkundo na twetagwo tũcaitani. Tũkoma. Tũkoma, twetagwo tũkoma. Na nĩ ũngĩakorire wone nginya gĩathĩ kĩa Mwathani tietĩkĩrĩtie mũndũ gũthiĩ kwamũkĩra ena ohetwo Tũkoma tũu. Tũkoma tũu ambaga mũndũ Gũkĩndũra. Kũrĩ athuri magakorwo na atumia maikara makahutahutia irĩtu ingĩ ũguo, wakorwo wĩna ũkeherio raini. Nginya na gĩtambaya? Ĩni, no ũkerwo wohe gĩtambaya no ũkoha nginya icio nĩcio ndĩreta dogma. Rĩu twagĩkorwo rĩngĩ kanitha citũ imwe twĩna maũndũ macio na nĩ maroha ciana citũ, ũgakoraga ũrĩa tũramera mekĩre, rĩngĩ nĩ ũkũmera mekĩre nguo ndaihu, rĩngĩ nĩ ũkũmwĩra ohe gĩtambaya nginya ahinge nginya matũ, nĩwona akaigua rĩngĩ akaigua nĩ aritũhĩrwo. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, maũndũ maya matiratwarana na mwĩrorere na muonere wake wa maũndũ. Rĩu one rĩu kũringana na ũrĩa arona maũndũ. No ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, gũgakorwo kanitha nyingĩ ciĩna discipline nene mũno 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 mũno. Kwĩna kanitha ciĩ discipline ĩtarĩ njega, ĩgatuĩka overbearing. Ũgakoraga and especially tuge ta ushers. Ushers nĩ oru mũno thĩinĩ, nĩ ega mũno na nĩ oru mũno thĩinĩ wa kanitha. Woka ũkerwo. Ũgũka ũkwĩrwo ũkũrũka ona nĩ Coka, kũrĩ angĩ na nĩ ndũngĩkĩra nguo ici. Procession ya kanitha wagerera hau ũguo, tondũ kwĩna mũtaratara ũrĩa wĩho, ũgakora mwana nĩ ekũhũrwo tondũ aka discipline ĩno ĩgakorwo nĩ ĩthire na yakĩra. Ona he kanitha he mũndũ njũĩ worire kanitha na arĩ wa praise and worship, mũhunjia acomoraga mũcibi, wacererwo ũkahũrwo iboko, na nĩũigua nĩ voluntary, nĩ kĩndũ gĩa kwĩrutĩra, ũgatandĩkwo nĩ gũcererwo, ũkahũrwo nĩ kanitha. Ona he ĩngĩ tuonaga social media, andũ makomithĩtio thĩ makĩhũrwo iboko, makahũrwo iboko nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ worship o ũguo to ũkugaga ĩgatuĩka boring, eh? Tondũ rĩngĩ tũrenda gũthiĩ na ũrĩa ihinda ritũ rĩahana, ũrĩa twahũraga gĩtarama tuk tuk, twĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, kuonagio maũndũ mega. Gĩtarama gĩathiaga ũguo, gĩgathiĩ ũguo, gĩgacoka ũguo rĩngĩ. Na rĩu nĩ tũkire, technology nĩ ciũkire, nĩ kũgĩire keyboard, nĩ kũgĩire ngita na andũ na andũ na andũ na nyamũ cia kũhuha. Gũgagĩkoragwo kanitha ndĩrĩ na maũndũ ta macio, na nĩ araigua kanitha ĩrĩa ĩ neighbor ĩna maũndũ ta macio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ na wahunjia amwe rĩngĩ makaga gũthiĩ theology, marega gũthiĩ theology, kĩhunjio gĩgatuĩka irrelevant, gĩtiratwarana na ũrĩa ihinda rĩhana rĩu. Athikĩrĩria na andũ aya nĩ athomu, menye ciana citũ nĩ tũcithomithirie na ciathoma mũno, agũthikĩrĩria ũrĩa ũrahunjia harĩa na ũrĩa ũrauga wĩ mũhunjia rĩ, akaigua kĩhunjio gĩaku nĩ irrelevant, ndũratwarana na ũrĩa ndũrageria gũtache maũndũ marĩa. Ta rĩu wa mbere, kanitha cia thikũ ici cicenjetie mũno, tondũ okorwo nĩ ahunjia amwe rĩ, marahunjia ũrĩa we ũrenda kwĩrwo. Ũgagĩkoraga ihunjio imwe rĩ, na angĩ nĩ kanitha ici cia utapeli, etaga cia utapeli, arageria nĩarenda kũgucĩrĩria andũ mũno, arenda gucĩrĩria andũ aingĩ. Kũgucia nĩ kũmũhenia, nawe ũrahenia nĩ andũ ogĩ, nĩ andũ athomu, ũkona nĩ a withdraw, ũkaigua na ndekwenda ũhoro ũcio na ndekwenda kanitha rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, na nĩkĩo ũrona kũgũrũ kũmwe gwĩ kanitha-inĩ na kũngĩ gwĩ cerehe, kũrĩa kũngĩ gũgagĩkorwo kwĩ nja. Kũretwo rĩu gwa cerehe. Na kĩrĩa kĩngĩ nĩ aciari, ũgakorwo nĩ baba kĩ ndendete kanitha, na nĩ gũkorwo na gwĩ ciana ingĩ irecarĩria kanitha, igakorwo atĩ aciari o matia kanitha, ũguo nacio ciana ici nĩ gũkinya handũ cirege kwenda kanitha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no nĩ mawĩra, gũkĩgĩa na mawĩra makĩaga, rĩu andũ makandĩkwo mawĩra, mandĩkwo mawĩra makaga time ya kanitha, ũguo ti kwenda nĩ ũrĩa hihi mahana, tondũ nĩ ũndũ wa kũhaco. Rĩu tũrakiuga twĩ hustler nation, rĩu andũ makĩhaco gũthiĩ gũcaria, ndangĩona time ĩngĩ, na kũrĩa andĩkĩtwo no mũhaka ũthiĩ wĩra mũthenya wa kiumia, so rĩu agakĩaga time ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ toguo ngugaga, kĩrĩa kanitha ĩgakorwo ĩna maruta maingĩ mũno, na nĩ kũrĩ andũ angĩ very mean, matiendete kũruta, kana ona matirĩ, na matirĩ, na ona nĩ kũrĩ maingatagwo kanitha atĩ tondũ ndarĩ na mũhothi. That is very wrong. But ta njĩra atĩrĩrĩ, Bishop, ũikarĩte kanitha, ũthire kanitha genuinely, gwatuĩ kwarũgamwo kũhothwo rĩ, ndũrĩ haya, kwarũgamwo gũkerwo kwĩna mũhothi wa kerĩ, ningĩ ũkaigua anga kwĩna youth nĩ mekwendaga gũcangĩrwo mbeca cia gũthiĩ kũna, mũndũ ũtarĩ na ũmenyo nĩ ekũigua discouraged na mana ndũrĩ. Rĩu nĩho hendaga rĩ nao kanitha ĩgakagĩa na mũbango ta ũcio wa andũ arĩa matarĩ. Rĩu ta gwitũ kanitha nĩ tũrĩ andũ a mũthemba ta ũcio, na nĩ gũteithio mateithagio nĩ andũ arĩa angĩ, na nĩ wega andũ makamenywo mathĩna mao, nĩkĩo mũndũ endagwo akeyaria. Ta rĩu nĩ ndirikanaga he mũirĩtu ndonire harĩa ngĩhoera andũ, ngĩona akĩrĩra, ngĩmũria mũirĩtu ũyũ mũnini nĩkĩ kĩrakũrĩria, akĩnjĩra Bishop niĩ ndaingatirwo thukuru, ndirĩ school fees, na ngĩoya mũrigo ũcio na ngĩambia kũmũthomithia. Nĩ arĩkirie na agĩthiĩ nginya college, tũkĩrĩha. Ona harĩ ũngĩ ningĩ ndonire nĩ twĩkaga ũguo kanitha, nĩ tũthomithĩtie andũ aingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩũka haha rĩ, nĩ ndakora haha mũkĩaria haha, ndaigua mũthekete mũno, na ngĩmũthikĩrĩria inyuothe arĩa mumaga mũkwaragia ũhoro wa mũbira. Nĩ fanatic ya mũbira. Rĩu rĩ ndakira ndeciria atĩrĩrĩ, rĩu mũbira nĩ wa thaa cigana, nake mũhunjia rĩ arenda kũhunjia nginya Ndirikanaga hĩndĩ World Cup yathakagwo rĩrĩ 2002 kũrĩa Japan na Korea, na yokaga rũcinĩ, tondũ twarĩ a youth rĩ, twambire tũgĩthiĩ kũrora mũbira, tuokire mitha ĩ nuthu na batha ndagatũhũre, na tondũ Senegal nĩyo yagĩcindaga mũno, nĩ yacindire he mũbira yacindire, tũgĩthiĩ kanitha Sunday rĩ, ũngĩrora ũrĩa youth kwainirwo mũthenya ũcio rĩ, ona nĩarigirwo karĩ revival yoneka. So I think also ũguo ũragweta gũtwarana na maũndũ marĩa mekuo. Fanatic, tawe ndamũthikĩrĩria inyuothe haha, ngaigua mũbira ngorĩa ũrathire, ndamenya rĩu aya korwo nĩ kanitha ĩrathiagwo aya rĩ, aya nĩ mũkũgiana nao. Ũngĩtũria mathomo maira. Gũtirĩ kĩndũ mũraiguire ira. Bas. Rĩu rĩ, hena kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩte nĩgetha ngũthomere ndũmĩrĩri iria ndahe, tondũ andũ aya nĩ maratũhe solutions ingĩ bado tũngĩteithania. Rĩu hau nĩho ndakwĩra kĩrĩa kũrĩ andũ nĩ wega ahunjia mathiage na time, Tondũ wa prolong kĩhunjio ũhunjie mathaa merĩ nĩ kũnogia ũranogia andũ. Tene itanathiĩ theology rĩ, ndonaga mũndũ agĩcũnga kanitha ngamwĩra iyo nĩ pepo. Pepo ya nĩ caitani ũramũrehera kĩ? Rĩu wĩkĩte theology ũngĩkora mũndũ agĩcũnga kanitha ũngĩka atĩa? No, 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 no. Mũndũ ũyũ nĩ kũnoga. Ndũngĩikarĩra gĩtĩ mathaa merĩ wae gũcũnga, honestly. Nĩ ũgũcũnga. Na ũngĩona mũndũ wathiĩ theology ũthiaga gũthomithio rĩrĩ, na maũndũ mamwe ona nĩ common sense. Wona mũndũ agĩcũnga kana ũrore 1 2 3 andũ nĩ macũnga, nĩ ũramabo. Wĩcirie kaũndũ kangĩ mangĩkora kaũndũ kangĩ. Tondũ nĩ ũramanogia, nĩ kũnoga manogire, na nĩkĩo maracũnga kĩ? Kanitha ningĩ na kũrĩa nja rĩ, kwĩna andũ kũrĩa nja. Ũngĩona mũndũ agĩcũnga kanitha rĩ, ũmenye mũndũ ũyũ e gũkũ kanitha-inĩ ena nĩ araigua ena e safe, eh? Ona kũrĩa nja kũihũrĩte manjangiri na kĩ, rĩu akinya haha akona rĩu haha nĩho e safe, agagĩcũnga. Nĩ kũrĩ mũndũ wa mũthemba ũcio. Ah, nĩ wacira wega mũno. Ĩ tondũ no nĩ ndĩkĩũragia atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, na no kũria na ndigakuo ũru, nĩkĩ gũtũma mũndũ no ahote gũikara ũtukũ mũgima na ndaracũnga kĩrabu akĩhũra sherehe, no kanitha mathaa 2? No ũndũ ũyũ harĩa hena ũndũ areka kũrĩa kĩrabu nĩ kũnyua aranyua, akĩaragia na andũ, no kanitha-inĩ ndũngĩaria na mũndũ, nĩ ũkire ũguo, no ũrũgamire rĩrĩa kũrainwo. To gũkĩinwo gũtirĩ mũndũ ũcũngaga. Thank you. No waikara thĩ, ũikare thĩ, no mũndũ ũmwe ũraria harĩa, arie, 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 ahunjie, ahunjie mathaa maya. 2. Niĩ ndikĩragia ndagĩka 30 thiĩte mũno, 30, 35 thiĩte mũno. Tondũ tugaga kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atũre muoyo. Rĩu ũngĩhunjia mathaa 2, ũcoke ũrie mũndũ ũcio, kũhunjirie atĩa? Kũhunjirie wega. Wahunjia atĩa? Ndangĩririkana. Ah, ũmũthĩ gĩthomo kiuma kĩega. Kwerwo atĩa? He, kiuma kĩega. No ndangĩkwĩra nĩkĩ Ndarĩ kĩndũ kwĩrirwo. ainũkia. Ona kĩ. Haya, rĩu rĩ, he mũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, etagwo psychologist Arthur. Aranjĩra kanitha ndĩrĩ flexible na noguo na wakorwo watarĩria, and not accommodative. It labels the sinners and preaches harshly against them, yet they accuse them of not coming to church and getting lost. Rĩu kanitha andũ arĩa ehia nĩ monagwo tarĩ oru mũno na magathũkio. Haya, how can you expect one to come to a place they don't feel home? Yes, thank you mũno nĩ ũndũ ũcio wa kwĩra ũguo. Etagwo psychologist Arthur. Nĩ akwĩra kiugo kĩega mũno. Nĩ pulpit ĩkaga gũtuĩka sensitive, ũgakora mũhunjia ciugo iria araria ndaramaka, ona kanua gake ndarageria gũtame rũrĩmĩ rwake. Gũtirĩ kiugo mũhunjia atangĩtemania harĩa mbere e kĩgongona-inĩ. Na ũhoro mũingĩ mũno, thĩna ũrĩa ũngĩ mũnene mũno nĩ kũ rebuke mũndũ, tondũ ũmenye kanitha nĩkuo andũ magire kũhonera. Nĩho ndakwĩra he mũndũ njũĩ worire, ona no ũthiĩ nĩ ũgũkora aciari nginya magĩthiĩ igoti-inĩ gũthitanga kanitha. Mũndũ mwana wake nĩ ahũrirwo, na rĩngĩ mwana ũyũ arĩ mũrwaru, ena gathĩna, mwana ũyũ ndangĩhota kwaria, no ũgakora tu o kũhetũka tu, rĩngĩ nĩ procession kana kĩ kĩrahĩtũka, ũkona mwana ũcio nĩ ahũrwo. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri nĩ ekwenda kũmenya nĩkĩ araria harĩa kĩgongona-inĩ, tondũ andũ amwe matirĩ breki cia kanua. Ũgakoraga rũnano na rũrĩa rũrarekio nĩ mũtungatĩri, ũkona rĩngĩ, tarĩu ndĩ kanitha-inĩ kũrĩ maũndũ niĩ itangĩhota gwĩka, onakorwo andũ akwa makĩrĩ nĩ agima. Ũgakora gwĩ kiugo ta mũtungatĩri ndũrarora wĩna ciana, ciana ciaku ikũu, mamu wanyu e kanitha ĩyo, cũcũ wanyu e kanitha ĩyo, no kiugo kĩrĩa we ũratemania ta mũhunjia, rĩu maũndũ ta macio hendaga ũgacaria mũhunjia ũngĩ agoka na njĩra ĩngĩ, nĩgetha akageria kwarĩria andũ, kana ũkageria kũgaya ikundi, atumia magathomithio, aya magathomithio, okorwo nĩ semina, onokorwo nĩ kĩndũ kĩrathomithia andũ othe, ũmenye gwĩ kiugo ũtagĩrĩire gũtamũka thĩinĩ wa pulpit kũihũrĩte nginya ciana. Maũndũ macio nĩ maratũma ciana citũ ciũre, tondũ kwĩ mũhunjia ũngĩtemania kiugo, atemania kiugo kĩu, nyina e harĩa, ithe e harĩa, aigua ũguo akaigua handũ hau ndagĩrĩire gũkorwo e hau. Rĩu he kĩũria kĩronio. Na wa mbere ndũngĩ challenge mũhunjia. Ndũngĩmũria hau ndinanyita. Atiũragio kĩũria. Mũhunjia nĩ mũhunjia. Ha, mũhunjia harĩa kĩrĩa ta rĩu he handũ ndathomire ngĩona mũhunjia akĩhunjia, tondũ ahunjia aingĩ ũrĩa mekaga ona nda prepare sermon. What they do, oya kĩhunjio kĩa mũndũ ũngĩ agathikĩrĩria rũcinĩ Inooro Radio, mũhunjia ahunjia, rĩu kĩu nĩ kĩa Kamenya ndona. Rĩu ũmenye mũndũ ahĩtia tondũ nĩ mũndũ nawe ũgũthiĩ kũhĩtia. Kwanja angĩkorwo egũkũtĩte wrong verse. Ta mũndũ wahunjagia mũhunjia harĩa akĩona mũtumia wa guoko ahunjĩtie. Mũtumia wa guoko mũhunjia akĩrora akĩona tarĩ kũhonoka arenda kũhonoka. Akĩmwĩra we mũhunjia hau tiwe. Kĩu ndaigua tiwe. Agĩthiĩ na mbere kũhunjia akĩoya guoko rĩngĩ. Akĩmuona hau tiwe, ndũĩ arenda gũthondeka nĩwe, no nĩ handũ hangĩ athomete na akĩenda gũthondeka nĩwe, akĩrwo na hau tiwe. Mũhunjia akĩhiũkĩrwo harĩa akĩmũrebuke akĩmwĩra shindwe katika jina la Yesu. Mũtumia akĩoya guoko rĩngĩ akĩmwĩra rĩu hau we nĩwe, rĩu hau. Rĩu hau nĩwe. Rĩu hau wandomithia rĩu nĩwe. Koguo andũ nĩ makoragwo makĩmenya nĩyo. Of course. But rĩtarĩ he mũndũ ũratũria atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ tũgarũre kiugo nĩgetha tũkenie andũ, kana tũkenie andũ ethĩ nĩgetha moke kanitha, tũcenjie maũndũ marĩa me mega ma watho ma kũhe andũ discipline nĩgetha andũ moke kanitha. No nĩ rĩrĩ, discipline rĩ, nĩ kũrĩ ta rĩu kwĩ mũndũ wa mbere, he rwĩmbo rũinagwo, twainaga nyĩmbo-inĩ cia kĩroho, atĩ rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagia ũru. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩrĩ, ũngĩmena mũthenya wa ũmũthĩ, ũmene ona ingĩ ndahunjia ũriugaga nĩwe ndĩratema, to kĩo kĩa Ngai kĩhana kĩ rũhiũ no anyita. Nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũhunjia nĩ agĩrĩire gũkorwo ena wisdom. Wisdom nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũndũ oke ahonoke kanitha, uge, "Ciana cia Ngai, haleluya, ndahonoka ũmũthĩ. Niĩ nĩ niĩ ndoragire baba wa, ndoka gũ confess, nĩ niĩ ndoragire baba wa." Nĩ ũkũhũrwo. Ona ndangĩreka ũrĩkie harĩa. Kũu nĩ kwaga wisdom. No anyita nake mũhunjia no age wisdom, no ũkorwo ũkĩarĩria andũ ũkageria, yani ũkagerera njĩra ĩngĩ. Yani na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, "And I will make you fishers of men," nĩngamũtua ategi a andũ. Haya. Gũtuĩka ategi a andũ rĩ, nĩ ũgakorwo wĩna ũgĩ, ũgĩ ũyũ wa kũmenya ũrĩa ũkũhandũ. Thank you mũno. Reke tũthikĩrĩrie message ya mũirĩtu mũnini wa kuma kũndũ ĩtagwo Ol Kalou. "Morning, Bwana Njoroge na Bishop. The topic is very good. It is true, kanisa hawatuelewi kama youths wa hii season." Nakipeleweka? "Kwa, kama time ya kudance, mkiimba urban gospel dance, mnaambiwa mmeanguka." Na he ũndũ marainaga. Kwa takawaya di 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 kiri urban dance. "Then youths hawapei chance kwa church." Mtiheo kanya ona rĩngĩ mũhunjie kana mũkaheo Sunday ĩmwe ya andũ ethĩ. "Haya, watu wazee ndio wanaongoza kuimbisha and everything. Sisi hatupewi chance. Wanaimba zile song za enzi za sisi youths hatujui." Rĩu, ta rĩu nyĩmbo iria maraina. One rĩu no igua ciugo icio. Tũtiratwarana na ũrĩa ihinda rĩha Rĩhana. Rĩhana, na tũtireka ũrĩa kwĩragwo atĩ wathi wakũra rĩ, wongagĩrĩrwo ũngĩ. Nĩ tũkũninda ona gwĩkaga research, ũkageria gũtwarana na ũrĩa ihinda rĩhana, tondũ ta rĩu ũngĩrora kĩndũ kĩngĩ kĩrate youth yarĩ nĩ ũhoro wa dressing. Mwĩhumbĩre. Yona mwĩhumbĩre nĩ ũkũmate, tondũ thikũ ici rĩ, ũrageria kuona ciana ici rĩ, Rasta. gĩcuĩrĩ rĩ, Karasta. Ĩĩ, kĩrathiĩ gĩgathiĩ no andũ ahunjia makaga kũriganĩrwo kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, "Faith comes by hearing, and by hearing the word of God." Reke mũndũ ũyũ oka kanitha-inĩ wa Ngai rĩ, tũmwĩtĩkĩre ũguo oka, ũmũcenjie. Na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ okaga kanitha ĩkĩrĩte miniskirt. Niĩ nĩ njugaga onakorwo nĩ tũraria ũhoro wa kũmũlde mũndũ ũyũ oka rĩ, nĩwona nĩ aramĩgucia, aragucia tondũ nĩ arona nĩ thamiri yake thamiri yake nĩ ĩramũcuka. Nĩ ĩramũcuka. Kũgĩe na mũndũ, yani nĩkĩo wonaga tũgĩ select andũ thĩinĩ wa kanitha, mũndũ ũkwarĩria andũ na gĩkeno. No njũke ngwarĩrie, no ũthiĩ mũkawa kũrĩa irio, ũigue mũndũ akwarĩria ũru, ume ũthiĩ, no igue mũndũ ũngĩ akwarĩria wega, ona ũkaigua nĩ gũcoka mũhuko mũhe nginya tip nĩ ũrĩa akwarĩria. No anyita rĩu nayo kanitha nĩ tũkwenda twarĩrie andũ wega, ayuthia, na tũmahe time. By the way, ona nĩ tũmarekagĩrĩria, onakorwo ta rĩu ũngĩũka stewards nĩ marekagĩrĩria mũno, ona ũgakoraga ta rĩu Saturday ĩno mararĩ na gũkũ, ndiũĩ nĩkũ marathiĩte, na nĩ kanitha ĩramatwarĩte mĩyuthi nĩgetha magagĩkena. Ũgakora nĩ marathiĩ tua nĩgetha tũgerie andũ aya maikare ũrĩa tũrenda maikare. Ĩĩ, andũ aingĩ mũno nĩ mandĩka ndũmĩrĩri, Bishop, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, ke ngwĩre andũ arĩa megũtwĩroragĩra mĩrĩ no mania njĩra nĩ egũtwĩroragĩra. Thank you. Mũndũ ũngĩ agacoka ngere, "Pass my regards, na nĩ twakena mũno. Njĩtagwo ũngĩnyandĩkĩra rĩtwa nĩ ũhũthagĩria maũndũ mũno. I can advise pastors to go to theology. Hata kama wengine wanasema wanaongozwa na roho, knowledge opens the mind and helps build the character." Ũyũ nĩ Pastor Charles Welhim. Andũ mathiĩ theology. Gũtirĩ atĩ ũthiĩ parapeti-inĩ uge, "Ciana cia Ngai, ũmũthĩ ndi ũrĩa Ngai arenda ndĩmwĩre, no Ngai nĩ ekũnjĩra." Okorwo ndũrĩ na wakuga, wagĩrĩire gũikara thĩ. So wagĩrĩire gũkorwo you prepare a sermon. Tiga kuga atĩ ndoka ha Ngai, kana ũhoe uge, "Ngai, niĩ ndi ũrĩa ngwĩra andũ aku ũmũthĩ, no ndahoya ũnjĩre ũrĩa ngũmera." We ndwĩharĩirie kũmera ũndũ, wagĩrĩire gũikara thĩ. He mũndũ gwacoka njĩra atĩrĩrĩ, atĩ we angĩũrio kũringana na maoni, na maoni ma Kenya nĩ ega mũno, ngwĩciria maya nĩ maũndũ maoni tũgũkĩroraga ũhoro ũcio wa thukuru gũkorwo atĩ ĩno nĩ ya girls only na ĩno nĩ ya boys only. Atĩ no korwo nĩ contributaga towards andũ gwatuĩka either lesbians kana gay at some point in life. No, the problem with us nĩ atĩrĩrĩ, ciana cia thikũ ici rĩ, gwĩ tũmaũndũ ona tiga nĩ time twakĩaga, gwĩ tũmaũndũ ngwendaga kũhutahutia kidogo. Ũhoro wĩgiĩ identity nĩ mara struggle tondũ rĩ ũrera mwana ũyũ, niĩ ndĩ ũ, we wĩ ũ, we nĩ we ũ, akemenya ũguo mwana akaga kwĩmenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka na gwĩ control, tondũ ithuĩ tũrenda gũ control ciana citũ, nginya ũrĩa megwĩkĩra, nginya ũrĩa megũikara. Twambĩrĩria kũmakon na nĩ marenda freedom. Ciana ici nĩ irenda freedom ya ũrĩa o mekwenda gũikara. Nĩkĩo ũrona rũĩ rũgĩthiĩ rũgakora ciana nĩ ciũrire, tondũ we ũrenda kũmwa nĩ agimarire, nĩ oire kĩbandĩ, no ũrenda kũmũ control. Na ti ũru gũ control ciana, nĩ wega, no he handũ hakinya, yani tũgerie ũrĩa tũngĩhota gũteithia ciana ici citũ, tondũ he handũ hakinyaga, tondũ we nĩ arenda gwĩkora thĩinĩ wa crowd, nĩ arenda gwĩka ũguo mũreka. We ũramwĩra ndageke ũguo, nawe nĩ ũreka ũguo. Ũgakora nĩ ũraburuta thigara, no ũrera mwana thigara ti njega, na we ũrenda kũmwĩra atĩa? Koguo role model nĩ ĩraga. Of course. Mũndũ gwĩtwo Kamau, mathaa ma nĩ mathiĩte mũno. Ĩno naigua bishop nĩ anjĩra kũringana nao marũgamĩrĩire gĩkundi kĩrĩa gĩa kanitha rĩ, kĩa kanitha ici indigenous na evangelical rĩ, nĩ maregana na itua rĩa igoti rĩa Supreme na nĩ mara petition Supreme nĩ ũndũ wa watho ũcio ũrahĩtũkirio atĩ gĩkundi kĩa LGBTQ no gĩthondeke kĩama kĩao NGO. na gĩtĩkĩrĩke kĩwatho. No tũngĩgakinya hau njũrie bishop rĩ, mũrarĩ kũ kanitha? No kĩũria. Atĩrĩrĩ, twarĩ kuo na tũtirĩ twakira. Wa mbere ndauga nĩ ithuĩ nĩ twabingire katiba tondũ nĩ twamenyete nĩkĩ kĩho. Tũkĩgeria kwanĩrĩra, tũkĩgeria kwanĩrĩra, tũkĩgeria kwa, tũtiathikĩrĩirio. Nĩyo rĩu ĩno ĩroka gũtũhanti ndagĩka ĩno. Wa mbere njugire atĩrĩrĩ, andũ aya, kwĩna andũ already maingĩrĩte thĩinĩ wa waganu-inĩ ũcio, na andũ aya rĩ, nĩ twĩkaga counseling na tũkamahoera, tondũ ũyũ nĩ ndaimono, tũmarute ĩmaume thĩinĩ wao. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda kũreherwo maũndũ ma ũthũngũ gũkũ gwitũ. Nĩkĩo ũrona icio nĩ NGO ciĩna mbia, ũgakora nĩo marafund, tondũ marenda kũingĩria ciana citũ waganu-inĩ mwerũ. Icio freedom, too much freedom, too much, yathi ĩnĩthia yathiĩ to an extreme. Rĩu nĩho ũrona rĩu rũciũ rwitũ rũtigũkorwo naruo. Nĩguo, nĩguo. Ũguo tũtirĩ twakira, nĩ twaragia, tũnegenaga mũno. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega, mũheaga kamweke ta gaka, acio angĩ matahotaga gũkinya haha mekwarĩria kũ? Thank you mũno. Maragĩria Facebook kwao makanitha-inĩ. Ta rĩu ira kanitha, ndigũkũhenia, gũtirĩ kanitha ĩraragia ndeto ingĩ. Ndeto irarĩ icio. Irarĩ icio nĩcio. Cia horo. Nĩcio icio tũrarũaga nacio. Kiugo kĩa mũico na ndũgũcokia, no kwĩrwo kĩerwo atĩ ona yuthi nĩ mararega gũka kanitha nĩ tondũ atĩ mbeca iria ciahothwo itira matirona ikĩhũthĩrwo wega. Nĩ maroria ciũria iria itoragio nĩ andũ arĩa angĩ, atĩ andũ ethĩ nĩ maroria, nĩ twahothire mũndũ nĩ mareka mental calculation, nĩ twarutire tithe, nĩ twekire ona, no marora maũndũ marĩa mothe mareka no mĩhothi. Rĩu icio nĩ tũrerĩrĩria thutha mũtheri, ũhoro wa Nĩ nginya tũkaria kĩgĩna ithuĩ. na kũramata kĩgĩna gĩa kanitha, na nĩ atĩa mbeca cia kanitha ciagĩrĩire gũkorwo ci ciao. Ho no tũgũtiria tabarĩra itũ, no nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ. Rĩu nĩ ndakena mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0735 51 81 66, 0735 51 81 66. Nyonaga andũ every Thursday kanitha wĩ Outer Ring, Pioneer Estate, tũkang'ethera Kariobangi South, kanitha ũhutĩtie barabara ya Outer Ring Road. Asante. Rĩu mũndũ angĩnyenda no oke hau. Thank you, Stewards. Stewards Asante Revival sana. Pentecostal Tuma na Church. Bishop Gasha wa Njiriri, other than gũkorwo bishop wa kanitha ũcio wa Stewards, nĩ akoragwo arũmĩrĩire gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo kĩa Federation ya Evangelicals, na nĩ waigua nĩ maruta ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ ũhoro wa itua rĩrĩa rĩratuirwo rĩa Supreme, na nĩ maraneana petition ya kũregana na itua rĩu rĩa gwĩtĩkĩrio gwa gĩkundi kĩu gĩgwĩtwo LGBTQ gũkorwo magĩka maũndũ mao. Ũcio nĩ woni wa kanitha, ririkana kanitha nĩo maratĩra nĩo makorwo me moral custodian. 80%. 80% moral custodian na 80%. Haya, ta hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kama uge ũhoro, nĩ njokere na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa 3. Rĩu nguga atĩa? Tindiai wega. Asante, Kamau.